I had no clue. And then I started getting messages that something is happening. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gwika ugaruruku ndundu-ini ya minister thiku imwe tu thutha wa minister wa kigina Henry Rotich na mwandiki mukaru Kamau Thuge kuhingurirwo thitango. Aciari thukuru-ini wa muthingi wa Matura mwena wa Olkalao kururungana magitetio rugamiriri moru wa thukuru o undu mwena kwaga utheri na waragania. Na minister wa mbeu njithi na mathako kaunti-ini ya Kiambu Karungo wa Thang'wa kumurikwo akirikana ni ahuthirite uru kigina kia mathako na njira iria itagiriire.